podcast ya gatatu aria tugukoro na mugani witu muthenya wa muthi tukwareria horo wigi utetiire-ini wa kaunti ya Kirinyaga no to Kirinyaga ni tukuhanania nya thiini wa kaunti ingi itiganite turori utongoria kuria thiini wa kaunti itiganite na nginya bururi ukiri wothe atumia hari horo wigi utongoria makoretwo makirumbuio na njira itari atia nao ene makoretwo makirumbuia na njira itari atia muthenya wa muthi mugani witu ni muteti kuma kuria kaunti ya Kirinyaga oikaine ta Lucy Njeri Mwaniki tuko tugithathaura nake agitumia uria Kirinyaga guikaire muno makiri hari horo wigi atumia no utongoria no twara riko tukira namba itu ya thimu ni kifungu moja kifungu ithathatu ithano ithatu ngara kunyito ngeni kuko ino TV. Asante sana. Thank you muno musoki. Wa mbere ogwo uga maritwa makwa ni Lucy Njeri wa Mwaniki kuma kaunti ya Kirinyaga kaunti wadi etagwo Mutira kuma itura ritagwo ria Gatwe ni gucokeria inoro ngatho muno ni ndu wa kuheka mweke gaka ndita mutumia ni platform njega muno ithuita atumia aria kingi muno tutahotaga gukinyira no muthi ndina ngatho nyingi ni ndu wa gutuhe ithuita atumia aria turaingirira uteti tukoro tukiaria na tukionia andu maundu maria tukira andu maundu maria tumerigiriire thiini wa utongoria wa counties au hangi urisi wa mukire ngeithi si andu a Mutira muno ni mandumire na kuria Kirinyaga kwina thayo turi na thayo mwingi muno otiganiriwa riwa ni ringi muno na kogwito Mutira manjani ni maroma ni undu wa riwa uguo no turahoya Ngai na tukona dalili cia mbura na tukahoya Ngai aturerie mbura otherwise Kirinyaga turega na turi na thayo. Thank you mwana tukoyoka na ikula nginya icio ingi itiganite tukira kaunti ya Kirinyaga hari horo wigi uteti na muno makiria atumia kaunti ya Kirinyaga nditigitwo na thutha ni thirire ku kaunti ya Kirinyaga iri nayo atumia ni mageretie kuyukiria matigikirite haria hi mangitanyo kana mangiendu no ni mageretie ni mareke njuge ni ngenete muno ni kwiumiria na hinya wa atumia thiini wa Kirinyaga kaunti ni turarora tukona Kirinyaga kaunti iturwa kuma governor ni mumirite muno na hinya mwingi muno na kuonania uria mangihota gwika na kwaga guoya wa kwiumiria nginyite icio ire iguru tugoka senator ona korwo tutire no turahopu no kumira mundu by tomorrow rucio ni nomination irathira gucokio maratathi uguo mundu no arikie na acokie ta mutumia so there is still no kuri ona vacancy ya nginya rucio au hande njuge women rep ni mumirite na hinya muno thiini wa uteti matari na guoya tugoka giturwa kia MCAs atumia ni tumirite kwa wingi o every ward dressiria kwina mutumia reke tuge 20 wards tutiagite atumia ta 10 meumiritie giti kia MCA nie ndire umwe wa mbere ndire hoya wira wa MCA kuria Mutira ward na andu a Mutira gutiri undu ungi moye tiga gwicenjeria kuhe atongoria mari na maono kuhe atongoria utongoria tuga ni kumune mundu mumando kuhe atongoria metigirite Ngai na kuhe atongoria aria mareciria Wanjiku na njira ndaihu ugaruku uyu ukire ku mwaka wa 2013 kwa muhiano tukirongorera giturwa kia governor gutiare na mutumia wahona giturwa ki mwaka wa 2013 mwaka uyu wa 2017 kwina atumia eri marenda gukora makihagura governor wa ihinda riri Mheshimiwa Joseph Ndathi niki kigarurukite gatagati ga 2013 na mwaka uyu turi wa 2017. Okay, gwiciria 2013 atumia matiaumirire na njira nene no nitugaga mutumia devolution igioka yarehete basic things devolution igioka yendaga gugakoragwo na mai gugakoragwo na dawa gugakoragwo na maundu macio ma social ma affectaga kana maria mahutagia mwana nchi na njira nene thiini wa mikire yake ya o muthenya uguo atumia kingi ni makoragwo makinyitwo kana ni maritha mangiona ringi gutire dawa thibitari na mutumia ni wokuaga mwana na mugongo ringi akinya thibitari gutire dawa farafara ni cicio nacio farafara ingi thuka mostly aria matwikaga makuhutio muno ni atumia na ukarora maundu mengi tugithie wathani wa county wa county ugakarwa maundu macio matiraheo kindu twitaga priority kana priority na gikuingi matirekirwo muhari wa mbere uguo atumia ni mararorire marona gitikiu no meumirie mahote first of all ona kurora maundu macio basic
basic things. Number 2 tungirora ta Kirinyaga atumia ni makoretwo makeumiria o kahora twambitie na the Iron Lady uria tukoretwo agituhe as a role model miaka mingi Martha Karua. Then from there jokeria president ngatho ni gutuhera ona Madam Waiguru cabinet secretary. Ugu atumia Kirinyaga ni makoragwo mari atumia capable, ni atumia athomu na ni atumia mari in top position. Othima atumia ni maregaga kweumiria utetine age ni guoya mutumia akingira uteti ni atamago na maundu maingi muno. No riu ni turorete thiini wa uteti tutangiingira uteti maundu maitu matingirorwo matingirorwo na njira iria yagireire. Kenya begurege hanini tunyitanire na murugo to Wanjiru atuhurira kuma high rise. Wanjiru ko hana atia Wanjiko kuma high hejio mwana unabere na maoni kana kieria nyihia thauti ya TV yako na kujuana Wanjiko. Bere odite na bere bonye nyihia thauti ya TV yako Wanjiko. Dina bere thima yake ni aregeka Wanjiko ni akwari gutuhurira ringi ugituhurira ko inoro turakuria na gitio kingi ukanyihanyihia thauti ya TV yaku nigetha tukaihua na ukihote gutuhe maoni maku kana nginya kiuria. No gutatumia ya eri hena Madam Anne Waiguru hena Martha Karua hari atumia eri kwa maoni maku ri kuri urona tangihagura governor uri kuo ihinda riri thini wa county ya Kirinyaga kuringana na uria utoti wikeire wa Kirinyaga o mundu ni arerutaniria na njira yake ya kimwanya ya kwirira andu uria egwika uria ukoretwo utari mwike nake uria ariho agetetera na maria ekite. Uguo ni tuli na maoni tofauti tondu andu acio athatu reke tuge ni njambe ithatu makuri mariku maoni makuri mariku maoni makwa uria ndirarora atumia ni maumirite na njira nene na ne tihinya gukoro the first governor wa Kirinya wa country wide ekuma Kirinyaga ari mutumia no ucio kwa maoni maku gatagati ka Anne Waiguru na Martha Karua ekejuge kiharwo muvira no urathakwo na ni murito kuingiria ngoru so ni gukumata gukumata no ya mundu eguthie endie kana endie sera ciake kuri mwananchi na andu ni mararora muno performance kana your history. Utongoria ni wendaga history ya mundu uguo aikoro history yaku niri na maroro andu no mararora angikorwo history yaku ni history ikoretwo start yaku kana maundu maria ukoretwo ugikira andu uria tukoretwo tugikurora tukiona ni ukoretwo uri role model to the society kana role model kuri andu aria young generation. Toba tuwathima ya mundu gutwo Kirofi kuma kure mai mahiu. Kirofi ko hana atia Kirofi my brother ko hana atia tutie na uru na idue ni ageitheka muno thi na mbere na kiurika na mawoni na mundu gutokira video yaku ni irarengeka. Hello ni turakoigwa thi na mbere no ni irarengeka mundu wetwo Kirofi ni utorera ringi thimu yake ni iraigwika na terarengeka ni gutwararia ringi tukihubira county ya Kirinyaga iri muhiano ri tukirogoririni wa county icingi iri ciothe ri na nginya gituro kia utongoria wa bururi ri ni atumia anini muno mane yumiria ko makihuranira wa mbere gituro kiu kia o president guku bururi na nginya ituro cia governor ko no 2013 gutiare mutumia ono mwe wathurirwo ari governor niki gitumaga atumia mai ukorwo makiyumiria na njira nene ona thutha wa gatiba ukorwo kimatugiria na thikũ ici tukihanania na miaka tuge 20 mihituku ni makoretwo magitindikiriria muno na makiheo mieke utongoria wa mbere njuge utongoria umaga na umundu kana utongoria ni uroragwo na njira nyingi tari kuri mutongoria uheago utongoria tondu anakorwo handu top position andu makamutua ucio ni mutongoria kuri no ngi woyaga utongoria as a hero kana mundu
waneka kĩũndũ kĩnene mũno no aheo kura nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu aneka ũguo ũtongoria nĩ ũroragwo na perspective nyingĩ no thĩinĩ wa 2013 tũngĩrora mĩaka ĩyo ĩrĩ na kũu thutha atumia nĩ maremagwo nĩ kwĩumĩria ũndũ wa mbere ũteti wa tamago it's called a dirty game atumia nĩ maremagwo nĩ ku understand dirty game nĩ kuga atĩa thĩinĩ wa dirty game in politics tikũmaanisha you are a dirty person kana atĩ we mũndũ mũru gũthiĩ gwĩtia gĩtĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩ atumia itaithĩ twĩumĩrĩtie kĩrĩa tũrabatara nĩ kũmenya tactics systems kana ũrĩa ũngĩhota gũkinyĩra gĩtĩ kĩrĩa ũtegũtara kana wĩ mũtumia ũrĩa athuri mekaga ũrani ũrĩa gũthiaga nĩgetha ũhote gũclinch that position kĩrĩa kĩngĩ kĩgiragia mũno atumia nĩ kwaga kũgĩa na that know how number 2 nĩ guoya kũrĩa atumia magĩaga guoya kwĩumĩria magĩthũra matikaheo names magĩthũra matikaheo rejection magĩthũra matika be associated na maũndũ mangĩ marĩa matuĩkaga ma kũnyitithanio na ũteti number 2 nĩ tũkoragwo tũtarĩ na financial muscles ũngĩrora thĩinĩ wa politics ona tũkiugaga ũhoro wa mbia you must no nginya ũkorwo na mbia cia mĩbango ona tũmĩbango tũnini ciagaga nĩkĩ nĩ kwaga kũingĩra biacara-inĩ kana kwaga kũiya hihi tarĩa arũme makĩonekaga ta maiyaga mbeca iria matabanagia ũteti nacio thĩinĩ wa ũtongoria kĩrĩa kĩnene mũno ti mbia nĩ sera zako kĩrĩa ũngĩenderia andũ acio kana ũrĩa ũngĩmekĩra nĩgetha magũthure hau twambe tũige kando no hena issue ĩngĩ ĩkoretwo ho kana maũndũ mangĩ makoretwo maretetwo ta tabu kana ta mũtugo ta ũngĩ twĩkaga gũcina njeci atĩ ũtacinĩte choma njeci in fact ona rĩmwe thiaga mũcoki ngathiĩ kũhoya kura lakini wathi wendia sera wakinyia harĩa mũico ũndũ wothe ũthiraga politically cina njeci unaona na tũtĩngiuga twĩo mates marenda maheo mbeca kanyamu at least tũrĩanĩre ti kũheo mbia mũndũ wa gũthure tũrĩanĩre kwana atemia na hweno tũrĩega ona ithuĩ ona ni kakena mũno gĩtoka mũndũ kuma ikaithano wega kũria mũtĩte yona gari magĩkagira kũruta akiria nĩ ũndũ wa kũrwo kena maũndũ maingĩ wahĩtie na ũrĩa kwamanatie kĩatũkũnjarĩ kaingĩ arĩa matũkũnjarĩ nĩ arĩa bada matarĩ na ndĩmũrikaitũkatũkue mũkumikiarĩ nĩ ata abuti wake na kũwega kũragĩte ĩyo nĩkĩo akĩgekora mũnũko na akiria thank you mũno kĩũria gĩkĩ kĩrauĩka nĩ ekũrengekaga no ndaigua akiuga ũhoro wa atumia gũkorwo marĩ na maũndũ maingĩ na hihi monekaga ta marathĩrĩma gĩũteti-inĩ arĩa matarĩ na maũndũ maingĩ macio maingĩ ngwĩciria rĩu ũhoro wa mĩciĩ atumia aingĩ gũkorwo matarĩ na mĩciĩ magakorwo makĩhota gũthiĩ na mbere nĩtũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria gĩkĩ no nĩ ũkugaga wathiĩ kwarĩria mũingĩ-rĩ matienda gũgũthikĩrĩria ũtekũmahe kanyamũ gũgũthikĩrĩria nĩ marenda gũgũthikĩrĩria na magathikĩrĩria wega piũ no ndauga ũkĩrĩkia hararĩkia na ũteti na hararĩkia na ona rĩrĩa ũthiĩte rĩmwe ũgathiĩ handũ nĩ mũrĩanagĩra na mũkanyuanĩra na andũ aku na tondũ andũ aya nĩ akwa amũtira-rĩ thutha wa kũmenderia sera no wega mũkarĩanĩra kanyamũ no nĩ ndĩramera kũrĩanĩra kũu kana kũnyuanĩra kũu ti gwa gũtũma wĩkĩrie mũndũ kura no kũrĩa gwa gũtũnyitithania tũikarage tũrĩ hamwe nginya tũgakinya gũikia ithurano no mũndũ agĩthiĩ gũikia kura nĩ aikie kura kũringana na mũndũ ũrĩa oĩ mũndũ history yake ũrĩa aneka kana ũrĩa sera iria arerĩra andũ nĩ ageka ũguo nĩ moka ateti 10 nĩ marĩanĩre no thaa 10 nĩ marĩanĩre no rĩu magĩtuĩtia harĩa kura mũndũ nĩ atige gũikia kura ati nĩ ũndũ nĩ twarĩanĩire ĩyo yarĩ ya gũtũiga hamwe lakini mũndũ aikie kura harĩa hagĩrĩire nĩgetha tũtuĩke a gũtũma bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga ũthiĩ na mbere na mũno itũra ritũ rĩa Mũtira rĩrĩa ndĩretia gĩtĩ rĩrĩa ndĩrahoya wĩra ũrĩa Mũtira mũrĩo toka bore atũhũrĩra kuma ĩka ithano nĩ ari ũhoro wa atumia ũtongoria na ũrĩa makorwo magĩkuruhanio na mĩciĩ atumia nĩ monekaga ta maingĩra ũtongoria-inĩ makorwo magĩtiganĩria mĩciĩ yao no nĩ makũrĩ marĩ kũigũrũ rĩa ndeto tũkĩrĩkĩrĩria ũngĩrora atumia aingĩ arĩa makoretwo ũteti-inĩ
aingĩ nĩ marĩ na mĩciĩ mĩthaka na mĩciĩ kĩrorerwa na nĩ role models nginya gĩ family life ti kuga atĩ tondũ mũndũ nĩ aingĩra ũteti nĩ atiganagĩria maũndũ make ma mũciĩ. Ũteti no wĩra ta ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mwarimũ kana ũrĩa ũngĩ nĩ ndagĩtarĩ kana ũrĩa ũngĩ ti ndagĩtarĩ, na nĩho hau mbere ngugĩte andũ nĩ kũrora ũteti ta dirty game. Haha nĩ tũrarora issue ya gũkorwo ũrĩ single. Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo tondũ mũndũ nĩ arĩ single atĩ ndangĩhota kũthiĩ kũmake policy kana gũthondeka bill kana gũthondeka laws tondũ ndathiĩ ndĩ wike ndinakua family yakwa, ona ciana ciakwa ngacitigaga thutha, ona mũthuri wakwa ngamũtigaga thutha. Haha ndoka tondũ nĩ niĩ na ũtongoria wakwa na ũthii wa na mbere. Ũguo mũtumia nĩ akoragwo agĩtuĩrwo cira mahĩtia matarĩ make. Nĩ mahĩtia matarĩ make. Ona gatiba nĩ kuugĩte gũtutige discrimination ya thĩinĩ wa leadership, gũtikarorwo kana tũtikarore maũndũ macio tũmetaga chip turenda mũndũ ũrarehe bills iria igũteithia andũ akwao. Taniĩ the first matuko makwa ma mbere igana nĩ gũthondeka bills iria igahota gũteithia andũ akwa kana gũtetera andũ akwa using those bills, na ya mbere igakorwo public participation. Haya tugwetera tuone hihi uria githurano giakorwo gĩgĩtabanio nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha rĩciria rĩu rĩa atĩ mũtumia atarĩ na mũciĩ ndangĩhota gũtongoria, nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha rĩciria rĩu rĩthire? Harĩa ingiuga we mũtumia kana we mũtumia single oto andũ tanie mwenyewe niĩ ndĩ single ndĩ nyina wa kairĩtu kamwe na nĩ nyendaga mũno nduĩke role model yako. We wĩta mũtumia single wĩkuaga atĩa? Are you a role model to the society? Tondũ kũmin we single, maybe you are single through a widower, nĩ gũkwĩrwo wakwĩrĩirwo, nĩ kũ divorce wa divorce nĩ separation out of various circumstances. Ũguo tũtingĩjudge leadership na a matter of atĩ kana we mũhiku kana ndũrĩ mũhiku kana nĩ wetereire. Reke tũrore leadership kĩ mũndũ gĩ character kĩ integrity kĩ wĩigĩrĩrĩku kana wĩna mawoni ma andũ aku kana wena nĩ wĩigĩrĩire nĩ ũhĩtũkĩte chapter 6 ngĩaria no kuhe chapter 6 of the constitution ĩrĩa yaragĩrĩria maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ namo akĩhoya wĩra wa mũingĩ. Na hatiri ũhoro wa marital status. Hatiri ũhoro wa marital status. Yes. Asante sana gũtũtera gũkũ Inooro TV na kwa tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa atumia gũkũ bũrũri na nginya thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Na niĩ njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ na nginya ndereti ĩno twakorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ atumia na ũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Kenya tũkĩhũthĩra kaunti ĩno ĩrĩ mũhiano nĩ igeretie kwĩyũkĩrĩria mũno makĩria harĩ gĩturwa kĩa ũgavana na nginya na kũu thĩ tũkĩigua atongoria onao meyũkĩrĩirie kwa mũhiano mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩkene ta Njeri wa Mwanĩki. Njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki nani nĩ gũcemania na Ken wa kũraya mũthoni wa mũkiri hwainĩ makomithia marĩa mangĩ tũgũkorwo nao.